Ateithĩrĩria ya UGIMA wa MWERI megukorwo makihokerwo wira wa guteithĩrĩria mũrwaru gutaukirwo mũrimũ ũrĩa ari naguo na thutha ũcio makamunyitithania na mũrigitani ũrĩa ũrĩ na ũũgĩ wa gutangĩkĩra thĩna ũcio. Kuringana na ministry ya UGIMA wa MWERI hindi ya kurekereria maabitha matanyihĩire 248 icigo-inĩ ciothe cia bũrũri, ũkinyaniru wa motungata ma UGIMA wa MWERI ni ũgũkorwo ũkĩhũtha kurumirira kuongererwo kwa namba ya atungati a arwaru. These master trainers will actually be the one who will go to the counties. They will train the county management team, the sub-county management team, the in charges of the facility. The country is moving from curative to preventive. And when we talk about preventive, we are talking about reducing the queues also that are in our facilities. Maabitha aya oho ni mariteithagiriria mũrwaru gutaukwo gĩkĩro gĩa thibitarĩ o hamwe na motungata marĩa maraheanwo mbere ya ekinyitie thibitarĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa kũringana na ministry ũgũkorwo ũkĩnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo thibitarĩ-inĩ nyingĩ cia mũingĩ. And we are glad that the government currently is very focused on making the environment for our community health promoters more conducive by enumerating them, giving them a stipend, by giving them a gadget. They will have a phone that they'll be going to the household to collect data, and they'll also have a community health promoters kit that will enable basic screening. We are working very closely with the Council of Governors, who have been very gracious to provide also a number of officers to also train as master trainers. Uheani wa motungata makinyaniru ma UGIMA wa MWERI kuri muingi ni umwe wa maundu maria thirikari yeranire gukinyaniria, ministry ikiranira mekuhungura matura-ini mothe niguo gutigirira undu uyu ni wakinyira mukenya wothe. Riri mubango wa UHC wirigirirwo kurugurio mweri ukite wa 10. WHO has been able to support 90 trainers in this setup, and we look forward to working with the ministry to expand this. Aim to extend the coverage of the community health units to reach the ambitious target of 9,100 units. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.